IEBC nerutite mukana kuri ateti na huraniri a iturwa cia utongoria ithurano-ini nini ciukite kurumirira kiria marauga ni kuongerereka gwa ciiko cia gaheha hindi ya kambeni. Na kuringana na IEBC, icigo cia ubunge cia Kasipul na mbere ya Rugongo ni imwe cia icigo iria ciherire hari gaheha no teti wa gayukano ihinda-ini riri undu uria ni ugwati kuri thayo wa aikari. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi no aratuhingurira na riboti ino. Ni kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC iri umuthi inyitanire na kamiti ya uiguano na urumwe ya NCIC undu umwe na ruhonge rwa borithi rutongoretio ni Douglas Kanja iguru rigio nyabari na ukinyaniria wa ithurano nini iri ibati gutabanio icigo-ini itiganite muthia-ini wa mweri uyu. Hindi ya gikaro giki IEBC acakae maundu gukorwo meheriirie icigo-ini itiganite, icigo iria ikuite mburi ta tha hari gaheha na miario ya gayukano ari icigo cia ubunge cia Kasipul na mbere ya Rugongo. The requirements for a violent free election is a constitutional requirement under Article 81 of the Constitution. Article 81 speaks to the fact that elections in Kenya must be conducted free from violence, harassment, intimidation, and bribery. So we call upon all the participating parties in these by-elections to ensure that elections are conducted peacefully, free from violence, harassment, or intimidation. Kuringana na muikarĩri wa IEBC Erastus Edung'e the Con, IEBC ndĩgwethuna irorere ateti magĩthahia mũtaratara wa ithurano akiruta mukana wa kuoera makinya marumu wothe ũkũnyitwo kirehe ngũĩ. Any breaches of the code of conduct, of course, will attract penalties, will attract some form of punishment, including fines, and in severe cases, it might force us to cancel or to disqualify those candidates who will be found to have breached the electoral code of conduct. Any person who involves himself in a manner that causes breach of the law, including all the other areas, bearing included and many others, the National Police Service will not allow. And we are going to do our work as guided by the Constitution. Kuringana na kamiti ya NCIC ya Kenya aria maranyitite itemi kuhura thuguri ya guoya na kurutira mukana ateti angi mwena wa mbere ya Rugongo matire na munyaka amuno nginya mekinye mbere yao mahungu mahuri. We have summoned those especially in Bere, stating that they are banning some people from stepping there to campaign. We wanted to emphasize that there is no Kenyan who can ban another Kenyan from doing what is lawful in any part of the country. And therefore, those who made those utterances have been summoned and will have to answer. All candidates have equal rights to campaign anywhere. Kuringana na munene wa borithi Douglas Kanja, gaheha mwena wa Kasipul ni rathuthurio na aria mekunyitwo moerwo makinya marumu ma kiwatho. Right now in Kasipul Kabodo, in Kasipul, we are following up on all those who have committed several criminal acts. And it is the high time that those who have committed those crimes, and they are not already with us, they come forward to the police. Because our teams are out there and we must get them. The harmonization of campaign schedules, which was consultative and agreed and signed off by the political parties and their candidates, must be adhered to strictly, because this avoids situations where the various political teams and candidates and their supporters clash along the way during their campaigns, as has happened. Kuringana na IEBC no nginyagia horaniri yothe iturwa cia githurano kinini giukite marumirire mawatho mothe ma githurano kwaguo moero makinya marumu mawatho nginyagia gukanjirwo kuhoranira iturwa ici. Arini ya Kameme TV kuma cikaro cia IEBC guku Nairobi, Electoral ni Bataro wa Mwangi. Na riu governor wa kaunti ya Siaya James Orengo ni okirire amwe ya atongoria kiama-ini kia ODM aria maracara mbica ya kwenda kuonania kiama giki ni kirabatara President William Ruto
agikinyiriria Ruto niwe urabatara kiama giki. Mumbunge wa Iala Winnie Odinga niahete mukana aria mena methuguda magukunyanira kiama, akiuga ono meguthie na mbere na gutetera mabataro ma muingi. Atongoria aya marekereirie ndumiriri ciao hindi ya mambura magukungwira miaka 20 ya kiama kia ODM kaunti-ini ya Mombasa. Kwa ihinda mĩario ya atongoria kiama-inĩ kia ODM nikoretwo ikionania kwaga kuonania ruheni hoka ni unyitanire na thirikari ya President William Ruto. Governor wa Siaya James Orengo ategutukania mĩario yake, akiuga President Ruto niwe urabatara kiama kia ODM na ti kiama giki kirabatara Ruto, tori atongoria amwe kiama-inĩ giki makoretwo makigeria kuonania. And now as we speak, I dare say Ruto needs ODM. It's not ODM that needs Ruto. Sijui mnanisikia? There are people in the party. They are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya utongoria wa kiama kia ODM kaunti-inĩ ya Mombasa, Orengo nĩ okĩrĩire atongoria arĩa maratindĩkĩrĩria mĩario ya gũkorwo thirikari-inĩ ya Ruto ona thutha wa mwaka wa 2027, agĩkinyĩrĩria kĩbarũa kĩao kĩnene nĩ gũtetera mũingĩ. Kuna wana ODM wanaanza kusema we will be in government or we form the next government. In the world of politics, you better decide what you want. You cannot go around the country telling wananchi that we'll either be in government or be part of the government. A strong party like ODM must be sure of what we want. Mumbunge wa Iala Winnie Odinga niahete mukana atongoria aria marageria kugayukania kiama giki na kurehe njatũkano, akiuga mageria mao matigukorwo na umithio. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Oleni. But we will never be sorry for being inconvenient. Amesema hajasema. Amesema hajasema. Wanasema yule mwenye masikio. Nataka murudie nyuma yangu. ODM is not for sale. ODM is not for... Mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kiama gĩkĩ megũthiĩ na mbere nginya tarĩki 16 mweri ũyũ. President William Ruto agĩtanywo gwĩkinyia ũmwe wa mĩthenya ĩno ta ũmwe wa ambĩrĩria kiama gĩkĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athiĩte na mbere kwamba hema gĩcigo-inĩ kĩa Ikamba-inĩ. Ũmũthĩ akĩgenera aikari a kaunti ya Machakos kũrĩa amereire tabarĩra cia mabilioni ma mbeca. Ruto nĩ ateterithĩtie atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩoneki o gĩothe na kĩrĩa marenderia mũingĩ nĩ ũkabira na kũmenereria kĩrĩa gĩothe thirikari ĩreka matarĩ na mĩbango mĩkinyanĩru. Ati agenda, mpango, maono, program, akili. Nĩ mĩeri ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto warĩ kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa anyitithĩtie thing'a icera rĩake kũrĩ mũingĩ agĩtĩtĩrithia atĩ nĩ ihinda rĩa wĩra ũteti ndũrĩ ũrambĩrĩria. Arambe! Ati mũtituni mnasemaje? Ruto nĩ agathĩrĩirie mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake yambĩkĩte sekta-inĩ itiganĩte, akĩhũrĩra ndebe mũtaratara-inĩ wa ũrigitani wa SHA hamwe na mũtaratara-inĩ wa gĩthomo. Tulikubaliana ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Watu wa Kangundo mimi nawauliza jameni, msikubali mtoto hata moja abaki nyumbani wakati watoto wa Kenya wanasomeshwa. Na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu wapya 76,000
na kufikia Januari nitaajiri walimu wengine 24,000, tujaze wakuwe 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumepanga mpango wa ile funding model, student-centered funding model ya watoto wetu wa university na TVET. Aroiga ang'ethanĩri yake makoretwo makĩhũra maũndũ mothe marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩka ĩrĩ matirĩ na kĩoneki kĩngĩoro gĩothe kĩa ũrĩa o mangĩkĩra mũingĩ. Nataka niwaulize, si mmewasikia wa jamaa wale wa shares ati wanasema hawa wako na shares, hawa shares yao ni kidogo, hawa shares yao ni nyingi? Sio ni ujinga? Hii serikali hapana ya watu wachache, hii ni serikali ya Wakenya wote. Aroiga mena gathĩna ka meciria na kĩrĩa marenderia mũingĩ no kasongo, one term na must go, akĩhĩta atĩ ndakũrekereria ikamba rĩine rwĩmbo rwa mũng'ethanĩro. Ati mtu anasema ati hana agenda, hana plan, hana mpango yoyote, hana maono, ati atakuja tu aseme one term Kasongo must go, ati alafu apigiwe kura. Kwani wanatupima sisi ni wajinga kiasi gani? Atongoria matiganĩte kũrĩa nĩ hamwe na mũnini wake makĩhĩta kure kana kware matikwenyenyeka thirikari-inĩ. Nashukuru Mungu kwa bidii ya Rais William Ruto. Sasa sisi tuliingia opposition namna gani? Opposition hakuna kitu, si ndio? Nataka kuambia watu kwamba sisi tuko ndani na tutaendelea kuwa ndani ya serikali. Icera rĩrĩ rĩkĩonekana kũhũthĩka ta gĩthimi kuma gwĩ thirikari, arutwo akĩgeria gũthima ũrĩa maũndũ mahana kwĩ mũingĩ na kana no maraiyũkia ũtongoria wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ ngatho Kĩhumo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũhũmũke oro hanini, nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hassle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins.
Ngatho muno makiria ni guthii na mbere gwikarania hamwe na ithui. Ambunge aria manyitaga thirikari mbaru kuma gitaru kia Mount Kenya matongoretio ni mubunge wa Laikipia East Mwangi Kĩũnjũri na matogeretie ikinya ria makanitha kuruta mahitia thirikari makiuga ino ti bara kanitha iri nayo indi ni kurunga irarunga thirikari. Makiaria mari mwena wa Mawingu gicigo-ini kia ubunge kia Karau ambunge aya ni mugite thirikari no nginyagia irungwo haria hatarathie wega. Oke gwitu mwega ngakubikie turiage mucere wa basimati na mucere. Ambunge aria mekwambite kambi mwena wa Mawingu gicigo kia ubunge kia Electoral kaunti-ini ya Nyandarua hindi ya kuhura njeki ikundi itiganite mwena uyu ni moire kanya gaka gutugiria kanitha ni kurunga thirikari. Matongoretio ni Mwangi wa Kĩũnjũri wa Laikipia irathiro. Ambunge ya maugire kanitha nduri na haro na thirikari hindi ni kumirunga irarunga thirikari maundu maria reka marahinyiriria muingi. Kĩũnjũri ugite maundu maria kanitha worotete matathiete wega ta watho wa kuramata nenda cia kĩrĩu, watho wa kuramata makanitha ni maundu thirikari ingicenjia. Kwa mara ya kwanza mimi nataka kushukuru kanisa, manake kwa mfano watu ya bishops wa Catholic Church wameongea jana, wameongea na kwa mara ya kwanza wamesema moja ama mawili ambayo serikali imefanya. Wamesema matano yale wangetaka serikali irekebishe, lakini pia wameongea manne ambao wanaona serikali imefanya kazi. Hiyo ni kusema nini? Kwa mara ya kwanza ile fitina ilikuweko beleni imeanza kuisha. Kanisa inafanya kazi yake sasa, kuelezea serikali haya mmetimiza, lakini rekebisheni haya mmetimiza, lakini rekebisha haya. Na sisi kama serikali hatuna fujo na mtu yote. Wewe ukitukosoa si kusema unatuonea, si kusema ni fitina. Tutaangalia yale umesema ni mabaya, tutaendelea kuyaangalia. Ambunge aria mauma hamwe na Kĩũnjũri ni Wachira wa Karani wa Laikipia West, Gacoki wa Gĩtarĩ wa Kĩrĩnyaga ya Gatagati na Njũgũna Kĩaraho wa Electoral magitetera tabarĩra ngũrani cia thirikari. Nĩ mwetĩkĩra Kĩaraho ambe aturie na acio maroka gũtwĩkĩra siasa, acio maroka kwambĩrĩria nĩ siasa nĩ sasa matigũtũikia mũtego-inĩ wa siasa. Ini twambe turutire andu itura ni twambe tumurutire wira uria mwatuheire nigetha atanie tondu ndathurirwo na kiama kia UDA kahwiri mbaro kau ndathurirwo nako ngera andu akwa Laikipia West kahwiri mbaro niki kamaumiriria ni kahwiri mbaro tiga gukua mirigo niki ndamarehere ithe tiguo niguo tuthuure atongoria turamenya mangihota gutukinyithia ikinya rimwe ama namna gani, kwa sababu hoja ya mwanasiasa sana niseme hapa kwetu Karawa Nyandarua hivi wetu inafaka na maendeleo. Handu-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Woyani wa makurutu a maabitha a borithi riu no guthii na mbere twaria thirikari irabangite thutha wa igoti nene ria Nairobi guteaniria cira uria urahanditwo ni Eliud Matindi. Itua riri rikinyanirio ni mucirithania Bahati Mwamuye kuria augite uria ukwagarara itua riri ni ekwerwo makinya mahiu ma kiwatho. Akiaria na andiki a mohoro thutha wa gucera ceceni-ini ya borithi iria iraheire mwena wa Mathira kaunti-ini ya Nyeri, Inspector General wa borithi Douglas Kanja augite maroya makurutu 10,000 guothe bururi-ini kuria oritie mbeũ njithi kwea mweki uyu na njira nginyaniru. Recruitment, new officers into the service. To me, that is something that is very, very important. Remember, we have got a general election that is coming in less than 21 months to come. So we need to prepare adequately. And getting those 10,000 police officers is a clear indication that it's a good mark actually moving forward.
there is an investigation that is ongoing. You know that it's only a few days ago. We are here together with the DCIO. So in a short while, we'll be able to get to know what happened, what caused the fire, because that is also important for us to get to know. Tukihugukira riboti ĩngĩ, aikari a matũra ma Nyamuthanga na Kamburu mwaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari na Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matarĩirie mĩtangĩko kĩondorita ĩrĩa makoretwo makĩgerera kũrũmĩrĩra gũthũka gwa barabara ya Nyamuthanga gũthiĩ Kamburu ĩrĩa maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kĩnene na hĩndĩ ya riũa rũkũngũ naruo rũkamagithia thayũ. Mwandĩki witũ Jawa Kinuthia nĩ acerete matũra macio na gũtũharĩria riboti ĩno. Matura ma Nyamuthanga na Kamburu mwaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Rari na Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtarĩria thĩna wa gũthũka kwa barabara ya Nyamuthanga gũthiĩ Kamburu ĩrĩa maugĩte tũrĩte ĩrĩ gĩtango kwa mĩaka mĩingĩ. Kũringana na aikari aya arĩa aingĩ nĩ arĩmi, maugĩte makoretwo magĩtara hathara kuona gũkinyia magetha mao thoko-inĩ makĩria hĩndĩ ya mbura ũkoretwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno. Macani tũkĩrehe gũkũ tũtihotaga kũrehe nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Harĩa ndaraca nĩ yamomokire na no tũrenda karabati na itironeka. Na tũkaremwo nginya nĩ gũthiĩ, ona ithuĩ thoko no twende tumĩragie indo citũ, ona twakĩrĩma twĩna maĩ mau ma project, tũgakorwo twĩna maĩ ma mĩberethi, tũkarĩma na tũkahota kumĩria indo citũ. Makinyĩrĩirie atĩ thĩna wao mũnene nĩ barabara ĩyo ĩrĩa nĩ ya kilomita 4 tu, na korwo no ithondekwo mũtũrĩre wao no ũgacĩre. Ningĩ nĩ mathingatĩte atongoria ao kwarahũka na gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao ciothe iria meranĩire hĩndĩ ya kambĩni. Kwa ũndũ ũcio tũngĩthondekerwo njĩra ona ĩkĩrwo rami tondũ tũkĩrĩ na wodi ya Kamburu ward na ndĩrĩ rami kuma Kamuchege gũthiĩ Kamburu no twende rami twĩkĩrĩrwo nĩgetha tũgĩikare mũtũrĩre mwega. Moigĩte matũra macio makoretwo matiganĩirio na njĩra nene kuona marĩ mũhaka-inĩ na nĩ marigĩtwo nũ kũmateithia. Na gũtirĩ mũndũ tũngĩkaĩra, ona arĩa tũrakaĩra matiratũteithia. Rĩu arĩa twathurĩirwo MCA witũ merekeire kũnina ona MP ona governor ona merekeire kũnina ihinda rĩao rĩa kwehera. Na ithuĩ mathĩna maitũ tũtirĩ tũrateithĩka. Ithuĩ tũrateithio nũ? Nĩ barabara njũru mũno. Marima maingĩ mũno. Ona tũragia nene ya twagĩthurire rĩ, twakĩmathurire marute wĩra ũrĩkũ. No mbeca marĩaga, no ithuĩ rĩ tũka benefit naki. Tondũ ndigũĩ kana nĩ gũtwarĩra matatwaragĩrĩria kana nĩ mbeca tũkĩimagwo tũtimenyaga kana nĩ ciaca ikoragwo. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Jaũ ya Kinuthia. Na rĩu kumana na kuongerereka kwa ũici wa nduthi taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kamĩtĩ ya ũgitĩri nĩ ĩtabanirie gĩikaro na atwarithia a nduthi nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wao Patrick Waweru, o kiumia makoretwo makĩiywo nduthi ĩmwe. Gũkũ mũnene wa borithi kaunti-inĩ ĩno Nelson Taliti akĩranĩra kũnyitanĩra na atwarithia aya nĩguo kũhukia ciĩko ici. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũkũrehete hamwe atwarithia a nduthi kuma taũni-inĩ ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga na kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno ĩtongoretio nĩ mũnene wa borithi Nelson Taliti nĩguo gwetha njĩra cia kũhukia ũici wa nduthi. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa atwarithia a nduthi Patrick Waweru, o kiumia makoretwo makĩiywo nduthi na ihinda rĩa mĩeri 2 nduthi 13 nĩ irĩkĩtie kũiywo. Twarĩrĩrie na tũbote gũkũra mũigo na mabira ũboro wa ũici wa bikibiki Kutus. Twatara ombi aba cia bikibiki iria ciyĩtwo ni reportetwo borithi ni temba cioneka nginya ũmũthĩ kana borithi temba ciateithĩrĩria andũ ma bikibiki icio cioneke cioka bikibiki 11 na tũruga kuma ũmũthĩ kũthiĩ na mbere tokwaria kũtheri togwĩka mĩcemanio nĩ maũndũ tũrenda ciĩko tũkũopu timu ya security pamwe na county commander mwena wao nĩmekũruta wĩra wao. Siku ingine tũgara kũrenge iriĩtwo ikigoti-inĩ wa Ndarasa boxer tino mĩthenya 2 ĩracokerwo ĩratoro ya borithi thutha wa kwaga mũndũ na ubucio boro rathira. Nĩ ndeto matwarĩte hathara nene kuona nduthi ici nĩcio mamathaga nacio boco wao mũthenya. Bikibiki cirigwo ũtukũ kana ona bwaĩ-inĩ kana ona mũthenya. Tarĩu mwaka ũyũ kũ bikibiki yarutirwo stage mũthenya thaa 6 kũrwo ĩngĩ iro bara thoko ya ng'ombe
yandu mapuramba thaa thita koguo mwei gutebendi ataia otora Jesu girango kata mwei ithaote ya wea oni ithaote ya bari ni muyeta bikibiki cia kwigana na ne mutunyararirete no you have stepped on our toes, we will step on your necks. Na kuona aria maratabania ciiko ici no aikaria guku riu atwarithia ya nduthi mehitite kung'ethanira nao nginya ciiko ici huke kaimana. Wici wa bikibiki te mundu arumana kuria gagutuia no ithituriana no ni ngwana kumira kaundu gaka tuba tucire ta andu ma nyumba imwe tucire tuge atiriri ona maratuia bikibiki me bandu bariku nie no ndimwire twanyita mundu bora tora kura borithi kuni gutera ira wa bana reke twanyita mundu agatuba kibarua giki maundu maya twakunyita tukubebie kibare tucoke tuthi gwaku mucie na mucie utubarakanie uthire uguo waku ona nyumba kwigata ibarakane kuni kukomesa wisithine wakondo kuriku tutangika uguo tuturagira arume bikibiki maria gomera na njobi. Agitongoria mucemanio uyu munene wa borithi kaunti-ini ya Kirinyaga Nelson Tariti augite ta kamiti ya ugitiri megukorwo makinyitana na atwarithia aya niguo gutigira ciiko ici ni ciauka kaimana. Leo hapa tutahakikisha kwamba wamefanya kazi na nyinyi pia wale muko hapa mtusaidie kufanya nini, kutupea information ndio ikipatikana mwizi yako ndani yenu tutoe huyo mwizi, sababu pikipiki haziwezi ipiwe hiyo red hata kama inaenda Nakuru. Siko mtu hapa ndiye anapeleka Nakuru na pengine iko ingine inatoka Nakuru inakuja hapa, so tuangalie sisi wenyewe katikati yetu mwizi ndani yetu ni nani. Ihinda riu Tariti akinyiria atwarithia ya nduthi kuhuraga riboti hindi iria ciiko ici yumiria niguo maabitha borithi makahota kurumanira nae kwirwo. Na hii inatakana to share information. Kitu ya kwanza, pikipiki yako ikipotea piga report. Kama pikipiki inapotea unachukua siku 2 ndio uende upige report. Kweli hii pikipiki ilipotea ama ilikuwa na mambo ingine? Ama mnaenda mahali ingine, umekaa hapo kwa nyumba, unawacha pikipiki nje, umeenda kibarua ingine huko ndani, alafu pikipiki inakuja kuchukuliwa nje. Tuhakikishe ya kwamba tuchunge pikipiki zetu. Security vile mmeambiwa, it starts with you. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, gitagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kiarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma mwena wa Kutus kaunti ya Kirinyaga. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, reke tũhũmũkie oro rĩngĩ riboti makĩria wona twacokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hassle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins.
hihi to ukorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Gicigo kia Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutwika mutongoria wa bururi kumana na uige wa aikia akura. Wale wote walisaliti jamii yetu wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kio gicigo kiria gikoragwo kirutete ma president atatu hari ma president atano aria matongoretie bururi uyu kuma riria wegwateire wiyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma githurano kinene kia mwaka wa 2022 gicigo giki nigikoretwo kigayukanite undu uria wehereirie thutha wa kuhagurwo kwa Rigathi wa Gachagua ta munini wa president. Miaho itiganite ya atongoria ikiranira kunyitithania ruriri, no o mutongoria akoretwo akeguciria na mwena wake. No hihi muingi urugameire ha nyitanira na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Gatho muno makiria ni guthie na mbere guikarania hamwe na ithuĩ. Mbeũ njĩthĩ kuma mathio ya Murang'a ni meitururite makiuga matikoretwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura kumana na moritũ ma kũrĩa ceceni cia wĩyandĩkithia wa kura irĩ, makĩũria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩmakuhĩrĩrie ceceni cia wĩyandĩkithia ũyũ. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi nĩ ekinyĩtie mwena wa mathio ya kũrĩa wĩyandĩkithia ũyũ ũgũthiaga na mbere na kutuharĩria riboti ĩno. Wĩyandĩkithia wa aikia kura ukoretwo ũgĩthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, ĩndĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ matikoretwo makinyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno. Mwena wa mathio ya kaunti-inĩ ya Murang'a, mbeũ njĩthĩ maugĩte maraga kwĩyandĩkithia nĩ thabarĩ ndaya ĩrĩa marabatara gũthiĩ kũrĩa wabici cia wĩyandĩkithia wa kura cirĩ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mathio ya wabici cia IEBC, kũrĩa andũ mareyandĩkithia ta aikia kura irĩ taũni-inĩ ya Kĩria-inĩ, mbeũ njĩthĩ aya makiuga matingĩkinyĩria marĩhi ma matatũ nĩguo makeyandĩkithie ta aikia a kura. Nĩtũkoretwo tũgĩthĩnĩka mũno nĩ ũhoro ũyũ wa kuoya kura. Nĩtũkoretwo twĩna challenges mũno cia gũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ kũraihu gũthiĩ kũregister. No ũmũthĩ nĩcioka haha haitũ maitho-inĩ, twaigua twakena mũno. Na mheshimiwa kama waru twacokerio ngatho nyingĩ mũno, nĩtũkenete nĩwe na no twende mũno tũreherwo ũhoro ũyũ wa kwĩregister kuoya kura gũkũ gwitũ Gĩtugĩ, tondũ nĩtũnoga mũno kwambata na kũrĩha fare gũthiĩ kĩrĩa-inĩ kũregister kuo. Andũ arĩa thĩ mataumĩrĩte no tũmehoe moke gũkũ kĩharo gĩa Gĩtugĩ nĩkuo tũraregistera na maumĩre kwa wĩingĩ tũinũkie. Wodi-inĩ ya Gĩtugĩ, kamĩtĩ ya IEBC manyitanĩire na gĩkundi kĩa Ahadi Kenya Trust gũkinyĩria wĩyandĩkithia gũkuhĩ na mũingĩ
kuria mbeũ njithi kihiri meyandikithirie. Mbeũ njithi aya maugite tigiti wa kuma gitugi guthie kiria-ini kuria wabici cia IEBC ciri ni ciringi 400 na makiuria IEBC inyagie wiyandikithio uyu gukuhi na andu. Afitha wa IEBC guku Mathioya akiuga wiyandikithia ni urekururia muno. Fe ya kuma haha nginya kiria-ini utari na 200 guthii na gucoka mau ni mana ndungithie riu ni mutuo kugura ika ni kura guthii kuoya no riu tondu ni ciukite twaira guku gitu na twaigua ni ngatho riria giatumire njuke guku kurehe horo wa kura ni andu ingi muno kuhurira thimu makanjira matinjikinya kiria-ini ni undu wa gukorwo ni kuraihu muno. Anake tacio matingihota mundu gutiga wira wake mucii athie kiria-ini ahuthire ciringi 200 acoke oke haha acoke ningi acoke wira-ini. Murugamiriri wa Ahadi Kenya Trust Stanley Kamau nioritie mbeũ njithi kwaga kumairiria wiyandikithia-ini uyu kuona ngo yao na thauti ya atongoria aria makabatara ikagere kuona uikia wa kura. O mundu kuria ari andu ya IEBC mundu akomobilize IEBC magatwara maundu maya tureka ta haha kwa mucie nigetha o mundu akoya chance ya kuoya kura. Etiguo uhoro wa thibitari ni muru, uhoro wa barabara ni njuru, no barabara na thibitari na githomo ciothe ci muhuko-ini waku. Mbeũ njithi aingi makiuga makoretwo matakuoya kandi ya guikia kura kumana na thabarĩ ndaya iria marahinyĩrĩrĩka guthie guku makihoya thirikari kumarehera motungata ta maya hakuhi. Wakiigua kamuhu wa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthĩrĩrie tondu gaka nĩ kanyako horo kuma Metumi Ndigimagũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Tariki 14 mweri wa 11 o mwaka ukoragwo ari muthi wa kurũa na murimu wa cukari kaunti-ini ya Kirinyaga. Arwaru a murimu uyu makinyitanira gutariria thabari iria makoretwo makigerera kuhurana na murimu wa cukari. Kuringana na arwaru aya, wagi wa dawa mathibitari-ini ukoretwo uri thina munene, no makauga murimu uyu tigikuo thengia ya gukorwo nduhonagwo. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe kũririkana andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa cukari o hamwe na gũkũrana makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie harĩ ũheani wa mathomo kũrĩ mũingĩ nĩguo kwĩrigĩrĩria mũrimũ ũyũ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũingĩ ũcemanirie thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya guthoma njĩra cia kũhũrana na marũrũ ma mũrimũ wa cukari. Kũringana na Albert Jogu ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 30 akoretwo na mũrimũ ũyũ, atarĩirie dalili iria arĩ nacio nĩ kũnogerera na gũthiĩ kahinda kanini maita maingĩ, na thutha wa gwĩkinyia thibitarĩ athũrimwo akĩoneka arĩ na mũrimũ wa cukari na hau akĩambĩrĩria thabarĩ ya ũrigiti. Na ngĩkoma thibitarĩ ciumia 2 tondu cukari wari 27 na mandagitari mabotire gucokia cukari ucu nginya 7 wakwa ni tasha rimwe akorwa itirabia na ndawa ko tungimisa tondu thiini wa community kuna andu aingi mena condition ici. Rugano no taruru kuri Pirisira Mũrĩithi ũrĩa nake kwa ihinda rĩa mĩaka 11 akoretwo akimatha utungata wa ũrigiti wa mũrimũ ũyũ, agitarĩria thĩna mũnene ukoretwo arĩ wagi wa ndawa cia kũnyihia marũrũ maguo. Wa mbere ni kwamba gwitikira nigetha bote kuthina una mbere ukamenya ati ona wage condition ya mũrimũ wa diabetes kana high blood pressure usite mwiso uragerero no ndwara na sukari wagerero kufuatia maagizo ya mandagitari. Mũrigitani Simon Kariuki hamwe noguo ahinyĩrĩirie mũingĩ gũthũrimagwo kaingĩ kuona mũrimũ wa cukari no ũcũngĩrĩrie ũgwati makĩria ta thĩna wa higo ũngĩaga gũthaitĩrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Twĩre andũ nĩ wega gwĩka exercises, nĩ wega kũrĩa irio iria ciĩtagwo cia ndũire, na igũrũ rĩa macio mothe nĩ wega kwĩyandĩkĩra wakorwo ukiona ndagitari nigetha kuhe mataro. O rĩngĩ orĩtie arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ kwĩĩtĩkĩra na ningĩ mahĩmbĩrie mĩrĩre mĩega ta ũrĩa mathĩtwo nĩ ataramu a ũgima wa mwĩrĩ. To nginya ũke level 4 and 5 nĩ ũkũthiĩ health center ĩrĩa hakuhĩ nawe ũthimwo ũthomithio nĩ ndagĩtarĩ waku ũheo ndawa akũbuate clinics na agakwandĩkĩra ithimi iria wagĩrĩirwo nĩ gũthimwo. Tungeomba ombi
kama tungepata serikali iangalie watu wale wako na ugonjwa ya kisukari kwa sababu wanaumia. Mwena wa viwandani kaunti-inĩ ya Nairobi arĩa marĩ na thĩna wa cukari matarĩirie mĩrĩre mĩega nĩwe mateithagĩrĩria kũrũa na kũnyihanyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ, kuona nĩ mamũkagĩra mathomo kuma kũrĩ gĩkundi gĩa gũkinyanĩria mathomo ma mĩrĩre mĩega kĩa DAT. In terms of prevention and easy management, we are promoting safe produced food that are grown through agroecology practices. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo wa Mbui wa Njũgũna. Unyihu wa maabitha a gũthomithia arĩmi ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũtũmĩte gũkorwo na ũkunderu wa magetha. Ĩndĩ moritũ maya nĩ matanyĩtwo gũthira thutha wa thirikari ya kaunti ĩno gũkorwo ĩthomithĩtie maabitha aya arĩa megũkorwo makĩingĩra matũũra-inĩ gũthomithia arĩmi na njororoko yothe. Wagi wa maobitha a gũthomithia arĩmi ũrĩa mangĩgacĩrithia ũrĩmi wao nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩhĩnga kĩnene harĩ ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua na gũtũma magetha ma irio ciao ũkundere. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ikundi cia andũ kĩũmbe hamwe na thirikari ya kaunti kuoya ikinya rĩa gũthomithia maobitha a ũrĩmi mwena ũyũ arĩ njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũrĩmi na kuona nĩ magunĩka wega na maumĩrĩra mao. Arũgamĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ maugĩte hamwe na kũgacĩrithia ũrĩmi, mbeũ njĩthĩ aya nĩ makũhota gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Otogo mwaigua ciana ici thomagĩra kũrĩa Kangũĩ VTC na gũtirĩ na kĩndũ tũkorwo tũgĩtio nĩ governor. So governor no tũgũcokerie ngatho nĩ wĩra mwega na kũnyitanĩra kinya na ithuĩ na njokerie kinya na organization ĩno ĩtagwo Cap Youth Empowerment. Tondũ ndĩraririkana ndama approach ngĩmoria kana no mende moke gũkũ gwitũ Nyandarua nĩgetha onao tondũ makoretwo kũndũ makaunti ingĩ moke kaunti ĩno itũ ya Nyandarua nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo twĩna kũhota gũteithia andũ arĩa tũkoragwo nao gũkũ nĩgetha onao mekũrie. Kũrĩa gwitũ governor nĩ tũrutaga wĩra mũingĩ tondũ kinya na arutwo aya orona mara graduate nĩkuo makoragwo tũmahostaga nĩkuo makomaga na nĩ tũmathomithagia ũhoro ũcio wa climate smart agriculture na tũgeka na maũndũ mangĩ kinya ũhoro ũcio wa hospitality. Governor wa Nyandarua akĩaria Badilisha nĩ atũgĩrĩtie mũbango ũyũ akĩeranĩra kũmanyitĩrĩra na njĩra itiganĩte. Ũguo nĩ program njega mũno na nĩkĩo ndũgamirie maũndũ marĩa mangĩ mothe ndauga no nginya njoke nĩgetha njĩre ciana ici nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũthoma gĩthomo kĩa hospitality na kĩa agriculture na to agriculture ni climate smart agriculture na njĩre CEO o hamwe na timu yake nĩ mwĩkĩte wega na ndĩmorie kono mathiĩ maki-expandaga program ĩno thĩinĩ wa sub county icio ingĩ ta kũrĩa Ndaragwa, kũrĩa Kipipiri, kũrĩa Kinangop na Olkarau na kumagia hau nĩ ngũma promise atĩ program ĩno ndacoka thĩinĩ wa Council of Governors kũrĩa ndongoragia no tũkwaria na governor arĩa angĩ tuone program ĩno ũrĩa ĩngĩ tuĩka ya gũkinyĩra kaunti icio ingĩ nĩgetha bũrũri witũ ciana citũ cione mawĩra tondũ ũcio nĩguo thĩna wa nĩguo mũnene. Ahinyĩrĩirie thirikari cia kaunti kũgĩa na ũnyitanĩri na ikundi ta ici nĩguo imateithie gũtambũrũkia motungata ma ũrĩmi matũũra-inĩ. Andũ aya marathomagĩra kũndũ gwĩtagwo Kangũĩ VTC ũguo tũkamanengera institution tũtekũmarĩhia na service iria ingĩ ciothe mangĩenda tũgatuĩka a kũpartner nao na nĩ wakĩigua twĩna cooperative ũguo andũ matrain ũmũthĩ nĩ mekũjiunga makorwo me gĩkundi kĩmwe no mathondeke sacco yao kana kaũndũ kangĩ karĩa ithuĩ rĩu ta kaunti tũngĩhota kũmateithĩrĩria na funds kwanjiria tũbiacara. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩthoma kothi cia nenda cia ũkinyanĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu nĩ mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa gũtiriha kothi ciao kũrĩa amwe ao mambĩrĩirie kuona umithio wa mathomo maya hĩndĩ ya igongona rĩu. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatirwo kũiyũkia mĩeke ya gũthoma kothi icio iria iroya oro ihinda inini na iraheanwo nĩ thirikari hatarĩ marĩhi o mothe. Twarĩ Wambui wa Icũgũ aratarĩria.
Nigo gonaria kuhumba thumbi ayuthi 54 kuma matura-ini matiganite gicigo mbunge gia Kiambu Town aria matirihite mathomo mao ma kothi tiganite ta graphic design, kothi cia kwandika nenda-ini, data analysis, data entry hamwe na thuguri ya mbeca gatagati kaingi. Kuringana na mbeu njithi aria magunikite na mubango uyu ni merahire tabarire ya kothi ici makiuga muturire wao ni ucenjetie kuna ni mambitie kuona umithio wa mawira. Ni ndamenyire ndakorire gikolo equipped na skills iria cingeithiriria hari kwambiriria wira wakwa na about ndonire I start my skills na ndicingire into work na ngĩambĩrĩria kambuni ya graphic design iria ngoragwo ndimitite great spark vivid designer. Nĩ ngoretwo ngĩthũkũma, nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra wa data entry na data analysis iria turaruta na kambuni ya ku recruit andu a wira. Kambuni igire moya online itagwo fuzu.com na kambuni ingĩ ya career consultancy na recruitment itagwo working smart. Nitukoretwo tukiruta nao wira recently no niturikitie wira wao na tugakorwo tukirihwo. Oguo no njuge ni hub ina maumithio na nirateithia muno. Ona gukiri uguo ni mathingatite ayuthi aria mari micii gutiga muhuthia wa kuyukia kothi ici iria gwatirwo hatari mari o mothe handu ha gweterera mieke ingi ya mawira. Nozende kwira yuthi aria othe me within Kiambu constituency muke guku Nduberi ICT hub niko maundu mothe marekika. Thikũ cia rũciũ nĩ digital, nĩ maũndũ ma computer. Koguo rĩrĩa ũregira kothi ya computer ni muthingo kana ni stage 1 kana ni modules ucio ni muthingo ureigera tondu kambuni nyingi rucirathie ku embrace maundu ma digital. Undu ringenda kwira andu anini especially ere mararikia cukuru kana hihi gatagati-ini ni guthoma marathoma me college me university handu ha kuhanyukirira maundu mangi ta hihi urenda guthie gutwika ikanga ni urenda kuoya nduthi. First of all eo ti skill afaukite guku mathaa meri no githia kuoya nduthi tondu no mathaa meri thini wa muthenya waku na thini wa muthenya wina mathaa maingi. Mathaa mau meri ni guko thome kaundu wathoma gatigatharuka na ni kaundu ona rucio ni ugakahuthira. Mwena-ini wake mumbunge wa gicigo gia Kiambu Town Waitha Kamashua ni athingatite ayuthi guthie na mbere na kuyukia mieke ya mawira nenda-ini amu ni ku mieke mingi ya mawira itigaririire. Ino ni game changer tondu muramenya youth aitu mara represent 75% of our population. In fact, below 35 years, the youth are 75%. Below 18 years, they are 47%. The future belongs to the youth. Na furuto na kindu giretwo AI iracenjia muno uria maundu marekika na riu tondu tuna youth guku onao ni turama encourage na arimu me guku kuma encourage mathie makimenyaga makivuthagia maundu maria maromera riu. Ona gukiri uguo murutani munene ceceni ino ya Jitume Hub arathingiriria ihinda ni ikinyu mbeu njithi gwikirira makiria mweke uyu uraheanwo ni thirikari amu miaka iguka igukorwo iri ya uguni munene. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Nduberi kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na riboti iyo ya Wambui wa Icũgũ niyo ĩgũtũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria we wakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu, na timu ya Kĩgoco Live itongoretio nĩ Martin Janet nĩ ĩgũkorwo ĩkĩoerera, na hena ndũmĩrĩri ĩha kuma kũrĩ Pastor Tito wa Beth ũrĩa ũgũkorwo thĩinĩ wa timu ĩyo. Arauga atĩ nĩ ageithia aikari a kũrĩa Kĩnũngĩ mwena wa Naivasha na rũciũ mũcemanie ũthoni wa Mũirũrĩ wa Bungoma hamwe na Silver kũrĩa mwena wa Kĩnũngĩ Naivasha. Nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Pastor Tito wa Beth. Thengio mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciko ũmũthĩ hauma Nyambura wa Wamũca. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ũtukũ mwega, nĩ twĩrĩgane. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe
we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Nĩ thengio nĩ maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima, na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho nĩ maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kohi huwa mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-ini ya Kameme TV and now live on Kameme FM.